Katha cia mwanya muno makiria muroreri wa Inooro TV ni guthina mbere na kunyitana na ithu thini wa ndereti ya muthenya wa umuthi uge waku turakorwo tukigeria kurania hihi nu thararagia micemanio ya kiuteti ire koragwo ikihanika muno makiria no tugire ni micemanio ya andu a mungethaniro. Ndagitari Gicui, mbeu njithi ni meiguikaga ta marahuthika maita meri makauga tuko kandi makahuthika ningi gukorwo magithararia micemanio. Mbeu njithi wita mutongoria mbeu njithi urarugama kuria mwena wa Juja murugameire ha? Wa mbere ingienda utucokia thutha hanini na thereria andu nie ndi wa Jubilee na turuga one term na DCP ni brother citu no nyende ucokerie haria kwina kindu ndauga no korwo andu matinanyita wega. Tugiariria uhoro wa Juja ni tuonete matharau maria thirikari iratwika less than 3 weeks ago. President witu arokire kou agithondeka tubara hau mwena wa witeithie agitwirira ati next week ni makwambiriria gwikira rami. Tugieterera uhoro ucio nduri wakinyio na no mbeu njithi mahuthiirwo kumugiriria iria okire kou tondu arihanaga magana matano gwicirie kana ni ngiri makimugiriria makiuga thank you after 2 weeks tugikora o haria koguo mbeu njithi thina witu wa mbere ni kwaga mbia na kuhuthirwo uru no ungirora wega they are not making economics, they are not making measures to help the economy ya andu mbeu njithi. Kiria marenda ni tuhinyirirwo o uguo tuhinyiriirio nigetha moka next year makari handu magana mau matano and make sure andu acio ni magaruruka. Riu no nginya ithuĩ twike civic education kwi andu a mbeu njithi. Ona oria turauga kandiri twikandiri make sure that card yaku ni yahuthirwo wega ona warihwo o kiria marika make sure ni urarora rucio rwaku. And if we don't do that ado mbeu njithi turitura thina-ini uria turi. Mbeu njithi no mehokwo githurano giukite ukorwo atene megukorwo magicenjia undu wothe no mehokeke githurano giki twerekeire? Nie ingiurio and as a leader wa mbeu njithi, yes, no twihokwo in the extent ya haria tuiguite ruo. Na nitukuririkania as Daitari auga on the 25th mweri uyu no tukaririkania uria twekirwo, the number of people, the 160 plus aria moragirwo and then more than 200 aria tutaramenya kuria mathire. And this thing ndenda kumuthaitha andu ateti, please step away, keep away, tondu tuonire riria ateti maingiririe uhoro niguo twambiririe kuragwo. Before that wari na thayo. Please twamuthaitha, we are partyless, we are leaderless, reke twike maundu uria tumenyerete kumeka and we succeed. No wewe wina kema kia Jubilee we ndukiri partyless. Haya, mauga ni mukaririkana uria mwekirwo thiini wa nenda-ini cia ukinyaniria ni murakorwo mukianirira muno makiria na mukaria muno na mukandika muno makiria no hoka ni uhoro wigi woi wa kura mbeu njithi no marigitie mugwika ati nigetha mucenjie thengia ukora ati ni mukorwo mukiumira bara na kuya mathege na kuririkana andu aria makuire ni ati mugwika nigetha mukorwo mukionekana ati hihi ni mukuoya kura ni itimirire ku mukorwo mugika? Okay, reke njaririe uhoro wa Juja gwitu andu ni maroya kura because they can see muteti kana as a leader that they can support. Iyo niyo Gen Z twinayo magiakwo na a leader uria magi support ona matirageria guthie kuoya kura icio. Koguo the leaders ateti aria marathurwo ri no nginya makorwo andu magithurika ni Gen Z. If we don't have those ones, not gutigakorwo na githurano kana andu matikeyumiria kuoya kura iyo. And the next thing turaririria ni mbeu njithi, youth for youth kana Gen Z for Gen Z. Mekende jokie nyuma thutha hanini muteti uria agwitwo Maina akwaragiria uhoro wa DCP na maundu ati gukakorwo na moles naki youth tutikoragwo na meciria ta mau. We are just looking for progress. Na tukirikania Maina wewe wakiama kiriku tondu ruga andu ni makaruga ni maka infiltrate ta DCP our brother. Wewe wa UDA koguo tutigacire maundu ma moles kana ki you could be one of them na tirakugira uhoro. But we have seen what people do for the sake of power. Ithuĩ ta youth tutiracaria power for the sake of power. We need change. Bũrũri witũ nĩ ithuĩ tũkũratigĩrwo. We need actual change. And for that reason tungirora ciama iria supported the youth very strongly in the past ni Jubilee na mutongoria Uhuru Kenyatta ni supported the youth very strongly in the past. Koguo kiama kiu or even today
ungirora the strong youth moderators umite Jubilee, and that's why we have to stick with that one. And why we are saying with our brothers, na ni kindu kiega muno what Gachagua has done. He's supporting, he's not fronting a presidential candidate because he's a voice and he knows he has the power and the political goodwill. Yeah, we support modo atari na madoa when it comes to that aspect. Hakuna mtu ambaye, hakunanga mtu ambaye he's an angel. We have histories, we have past. But what we can do is rectify the future because it's being left to us. We are and that's why turakiuga, if you're fronting somebody to the presidential candidate, tureda modo who is not just a politician. We want somebody who's a manager. Modo who has a good history. Atakoretwa gikatia. Maodo maria tutareda. In the past, tuna a presidential candidate right now who can run the youth agenda uria turameta. Ucio ndona itu ndu wega gutiri hakaruka gakurari tha icio hakarura ituri hari county 47 iria itakinyetie 50% ya target. Undu heno ria IBC makiugete atiriri wikinya mweri 28 next week ri county no ri igakorwo wete kura ici hari county 47 iria itakinyetie ni 18 counties thĩinĩ wa Kenya. Hari 18 counties inyanya ni cia kirima iria ikinyite 50% as at Friday. Mariboti maria maumire Friday ni Nairobi, Nyeri na Laikipia. Ici ingĩ ciothe kenda cia kirima, imwe ta Tharaka Nithi na Embu na Nyandarua cie biro cie 30%, when Turukana na Asal cie 140%, 150%. Koguo reke twite rita na thikũ ici itigarĩtie tafadhali na he kaundu ndagĩtarĩ auga kaundu unfortunately tukenda gũclarify. Tiga yuthi kuga ati ndurona mutongoria guthura nikio tekuoya kura. Ndwambe woe kura yakire mwaka mugima. Wambe urore mutongoria wena kura. Iturungithio hingiririo ri ugathura wa muona chatige mieri 3. Please, nijue hena gathina ga ibande maita meri. Wa mbere waitu yuthi ri ibande nyingi tinjoe. Thĩinĩ wa Kirima I think over 200,000 almost 462 the whole country. Kirima ni kindu 150,000 itari njoe. Ucio ni thina wa mbere. Wa keri kwina aria makioire itie cirauma. Kwa muhano ure tureka ithuĩ thĩinĩ wa DCP turenda twarikia next week tuthie ture mundu wothe arauga ati ni oire gibandi na ni gikirite mieri eri turenda physical presence tuonane matuonie waiting slip niguo tugithi guthurima thirikari ne kumioria ciuria ri tukorwo twicua no hena mutino wi kundu thĩinĩ wa Kirima especially kule gwitu na Ikuru kwina ibandi rĩmwe na thikũ ithatu ciarĩ twa rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩtwa rĩrĩa rĩtagĩrĩire mũndũ wa Kirima ukerwo after mieri eri maundu macio nituramaririe na ndamerire iyo ni discrimination njuru muno na twire minister Murkomen tondu maundu macio ni ma minister yake maundu maya petri maundu chip tutigae namo twahoya thirikari ha twina inyui ha tugage mbu ha turegeria tuteithie mwaingira thirikari mukamyahirio ni kuri andu agikuyu na ni kuri jamii ingi tumacini twikuwa ati thiko itho ukona gibande thutha thiko ithatu it's unfair. Let me do that call. Andu itu ni moe haha turiri aria mena ibandi ne mambe moe aria matena ibandi itaumite ri wira ucio tutigire ni tugutindika maundu macio kuma next week 4 days to go. Ni ngatho mathaa maitu ndirakorongirwo mathiete muno makiria ndina ndeka imwe kuri mundu gwitwo ndagitari by senator wa kure na Ikuru na mheshimiwa nigetha tukwa tukiuga uhoro twikie mwaro ono oguo tugutiri hau njugi andu aitu tukona thayu na ithuĩ turiaragia rucini tukaria raji na hwaini maundu megie bururi uyu na maundu makwira president Ruto atiriri thiku ciaku no irathi cikinyete muthia maheri ni mathia magakinya mwisho kwi hindi aririe nginya akirigo bara ya kwamire niki akiuria sijui kurienda namna gani maundu macio twenda tumatindikite tukionia Kenya atiriri tutina uru uici ni muingi muno maundu megie sha maundu megie githomo maundu magi mothe twiyumiririe poreni sana ni undu wa maguta hathara iria andu maragerera fair kwambatirio economy ni rirashirinkire with a big percentage tukuririsi marifoti macio within a month also but it is very dire no tuyumirie ndo itu kira gibata ndo itu ni muoyo wa Ngai no gima wa mwiri na hakiri njega hamacio magigeia tuteithie o muthenya tukikona hope na ati ni gukwagira asanteni sana na Ngai amurathime. Thank you Dr. Gichui. Yes, igienda kwira andu a murima na the youth that the only thing tungihota gwika ni kuoya kura iyo na gucenjia thirikari uyu because the sheria yao kana kiria mekaga guku ni the politics of poverty na iyo tugaga murianyukai no nginya ikamuruma na no ikaruma Ruto because at the poverty levels uria cirathie
tutigakorwo ati andu a thayu if we proceed this way. Magathondeka Haiti ingi, Colombia, Venezuela, countries icio ri, they are governed by goons. So now what we can ask for is prayers tuhoere bururi witu, but most of all tutue itua ta bururi, tuoe kura, tucenjie thirikari ino na tucagure tuthure andu mena hakiri, people who have the nation at heart. Thengi muno makiria mundu gwitwo ndagitari Bae na ndagitari Gicui ni atuma nao muthenya-ini wa umuthi mwaro-ini wako renda kurongikiria mwaro kuri mundu gwitwo Gitonga wa Wambui anjire weta mbeu njithiri tukiuga tuko kadi arugameire mwena uriku wa mung'ethaniro kana wa thirikari mwaro kuri we Gitonga. Gatho cia mwanya muno makiria wa Karura wauga mwena wa mung'ethaniro na thirikari na tuko kadi riu nie ndi kadi ni ngumenya itua riakwa haria rigukira njuke riwe mwecimiwa tugithie na mbere na kurikiriria hari miario ndaigua waikirio mwena uyu na no wega nguhe ndagika imwe ya kumicokia nigetha tuthie na mbere na mbere riu wa mbere ri ndacagwo na UDA that is very clear na ndacagwo na UDA ri mundu akuagira haria ajiri mundu akari hajiririe ona tu ri Uhuru Kibaki ajire na NAK akirikana kiama kiu kingi 2013 Uhuru akije na Jubilee na TNA akirikana na Jubilee uri okurikia na UDA Mount Kenya tugacamia nake 2028 mucii tondu ake Mount Kenya ni tuete itua ati uri oguthi na UDA ni kuri arare hinda riri uri Mount Kenya othe kuri arare we UDA ini au ma UDA thutha wa kuri ai ndai kora mucii na akikira miaka 5 akiroragira tondu guti undu tanganja gikuni gituite itua gitiucoka kwiikia riko na ndigutura riko uguo niguo kuri na wega umenye kuma wiki 3 hituku Gachagua na Uhuru maikarire thi hena mundu wothe na maitho na onire atiriri gikuni kanyitana na kuma hau Gachagua aragia na hinya maita maigana na undu wa ajabu ni ati ndauga ringi ati last week ndai na yuthi aingi muno tukiaria uguo na ndeguire imani yao ri ningi ni cokete mwena wa kuri Gacha tondu waki guti hindi ungithie haro na mundu urwe menyaga ni ucokera njira ni ena guoya haro ethiwa ni mundu courageous so o kondu courageous ndungithie haro riu twera mundu courageous bururi wothe era mundu courageous mundu ukona utongoria na ushamba na akimenyaga uria uguguthie uguo ni gukwendekana. Hari miario ona aya nyugutwo mwena uyu na werwo tige gutinda ugithikiriria ground ati ni athire tene no niwe uri kuo kuria macinani biu ri ni thiu kana ona ono ndetereire reke njuge ground itha ici ri oguo murona gugithi no guo kuri atia oguo urona nginya andu makiaria haha na miario ona murona makiaria oguo noguo kurakiario na ni haria siasa tukinyitie na nikio kwiragwo siasa baya maisha baya aria mekuona tondu marauga ati wira ndurarutwo ona one macungireirie muno kwa kuruteka wira so ona makiugaga ati ni mekuga ati mekwa one term ri nima tondu ni marakiona maundu maria maragithie no kauga atiriri gwi kindu gitagwo timing ona mukiuga one term taru ni wa UDA no tha ici ni aregete kiama giake aya DCP nao thaici tondu yo iraria tuge for example ni mararega nayo o tore twendete UDA tondu twathurirwo na UDA ka tukinominetwo na UDA ni kumienda muno makiria koguo ri tutingiwa hinya witu wothe tukuorereria kiama gwa thaici na nikio ndauga ni tene muno na ciama ni ciguka ona PNU ya formire tutigetie mieri iri twike ithurano na koguo no gukugia ciama ingi na no gukumira atongoria angi so kindu kiria kia gwa thaici ni strategy njega muno ya kuhuthira ya timing uthikiririe muingi uria marakwira umathikiririe mwarie nao mwike civic education mukamoria murauga ho niki ukamatairia uria kuri tugethie uguo turathie ri ciaca nicio cikwiiga na uria cikwiiga ri ndu tukumenya kuria tukurora hiyo no ko turona bigger picture tukona ciaca ithiete wega tondu wathikiririe nginya DCP marauga no nginya tukoro no DCP turi na niguo ndauga ni ugwati munene tondu twiko turi othe tukiuga twi DCP ri kiama kiu kingikorwo ni kiagia thina ri tugeka atia tondu ni marauga aria manjiriirie no makarikia ri ni ingiuga ni ngwenda na ni democratic right yakwa thie kwa DCP ni makanjikia nja
so onao mathio kahora tuthie kahora nigetha ona ithu aria turaigua turabiru turi thirikari ni rute maendeleo ri tugiuka tumakore meki ni maramukira kila mundu na ni maratuhimbiria koguo ndimere tuthio mudogo na twathio mudogo tutari na feelings na tondu horo wa ma oguo turaria haha mohoro no mekwirehe koguo njuge undu uria wa bata muno na nikio njugire tuko kadi na ndoka na t-shirt ya white thayo na thayo twarikia ukorwo na thayo twoe kadi twoya kadi itagwo second ballot we no menyaga mundu uria ugathi guikiria ikara nayo twathi hara irebe-ini ri ndukamenya mundu uria ugaikiria twarikia hwaini ri kianirirwo ri tuigio thayo na hindi iyo tondu ona marauga manegena na mweno noyo no macoke mageithanie niguo tuona nginya siasa-ini iria ingi koguo thayo ni kindu gia bata tutie gutengerio ni uteti kwanja especially ithuĩ ateti reke tuthie o kahora na tu accommodate kila mundu nginya kuu ciama-ini icio iroka na iria ciekuo na ihenya kuringana riu ta inyuĩ thaa ici mwita yuthi aingi anyu ni mwete kura na ouguo wauga haria ni irebe-ini mundu agakorwo ari wika thaa ici kuri atongoria aria murona itha mari thirikari-ini mari mung'ethaniro-ini ukona maundu maria marauga no mumaikirie kura ukinyanagira thaa ici hari mundu muonete kwenda ingi muno atongoriega na thaa ici marathukirio ni aria marahura siasa tondu no ukorwo wi mwega taru kwena esi mwega muno taru governor ona riria DCP yari kure gwitu kahuro rigathi mutongoria wa DCP ni augire na kang'ata aga gwika ate guka DCP ni ngumuhandira mundu ungi na kang'ata to ni arutite wira wake ri na ndarikitie wira wake itena riake ri nginya umuthi ndari arahonoka kuga no wa DCP ambia arute wira nona koguo twina tongoriega na turamona ega muno na mangicagurwo macokio itena ringi either kana independent kaneko no acokio ni undu wa wira wake giti kia namba imwe hari mundu muonete giti kia namba imwe Gen Z ni twauga ni tukwenda Matiang'i kuringana na wira uria gikoretwo arutite no still no murona mwena uria ari o mwena wa Antam koguo kungiakinya hihi tuone ithu ta Gen Z tukumufuata uguo turaga leader witu na arehe tondu matikirehete manifesto mati marauga uria megwika tika no chorus ya Antam naki gutiri undu marauga megutwikira gwa thaa ici maikarehe tuone nio atongoriega na mena maundu marendikithia mara ithu turenda ri tuta Gen Z ri no tukamauga mukono tondu at the end of the day no nginya gwakorwo na leadership na tufomu thirikari ire goka uria gakorwo na tumiuge mukono no guo niguo wega ini Mheshimiwa waigua haria andu ethi marugameire thaa ici bururi-ini ni kura marora na marora tondu wa riri ungira 1992 ri kwena Mativa na kwena Kibaki marugamire othe gutuka angi makiuga twetereire ka mushoi moki makayokanio ida riri tutikona mundu auga atiriri twetereire tondu mundu wetereire kiama kiu kingi itamenyekana ri nikireka uta o 92 magayukani ureigua ni akarikia odake tondu ena macira tunyitanire tumenye atiriri fata witu ni kumenya no ukarikia thini wa ndwaya uria ukarikia thini wa ndwaya either ni Matiang'i either ni Gachagua either ni Kalonzo ona natembea no atembee guti mutangitembe fatani ona Sifuna na Wabowina ona Ndindi Nyoro no the Ndindi Nyoro angirugama no arugamirio Ndindi Nyoro angirugama auge nenda president no kire kwa kirima na take it or leave it oke kwa kirima ahuthiritwo no tio kia kuga ati ndoka kurwa president ndibakire no ahuthirirwo no muruti wa wira no ahuthirirwo netho ya kirima otherwise ithuothe twi uria Gachagua kuga ndiko tuguthie wona arugamirio Ndindi Nyoro tuge Ndindi Nyoro no kana hurubaro ya green anga ya white kona spade na kuma hau tuko tukimenya bururi ni woka turaka no takirima tunyitane tuko tena wutieno tondu mbuya muikuyu egiro mwicho ya makaro mwana uyu ngi ithuothe tunyitane turia atiriri mbuya muikuyu no ni sawa we ugithikiriria Gachagua nao andu ethi magithikiriria o uria marathikiriria ri ani hari mwerekeri wakwa ndoria uranjira na ni ndembe tondu mathaa maitu tutire na ayo ndo gwikirira gaturumo tabarira itu ya uge waku ni njui ni twacira o wega na makiria
kuri we watwirorera na othe makinyaniria mutamburuko uyu wa tabarĩra ĩno atho cia mwanya muno makĩria niĩ yakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambui. Nĩ ngatho nĩ ngĩtĩka wakarũro wa nyũtũ na ihinda-inĩ rĩrĩ Wambui wa Macharia nĩ harĩrĩirie nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũratinda ũkĩgariũra.